Thikũ imwe thutha wa tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuuma Rironi gũthiĩ Mau Summit kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, rĩu ngwatanĩro ya NGARI hamwe na andũ angĩ erĩ nĩ mahanyũkĩte igoti-inĩ mwena wa Nakuru kũrũgamia waki ũcio. Thirikari itanyĩte kũrĩhagia ahũthĩri a barabara ĩno ciringi 8 harĩ kilomita 1, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ĩno yugĩte nĩ mũgarũ na watho. Amu AKENYA nĩ makoretwo makĩrengwo igoti, na ũguo kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩbatiĩ gũkinyanĩria waki ũcio, na mũrũgamo o ta ũyũ ũkoretwo ũkĩheanwo nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkuithia ahũthĩri a barabara ĩno mũrigo. The people in the western part of Kenya, all the way, the people who go to Nakuru from Nairobi, the people who use that road, North Rift, South Rift, Western Kenya, Nyanza, and all the regions that primarily use the highway. These are Kenyans who pay taxes in all its forms. They pay VAT, they pay pay, they pay all manner of taxes. On top of that, the users of Nairobi-Nakuru highway also pay fuel levy. Arĩa matwarĩte cira ũcio igoti-inĩ oho matarĩirie atĩ ahũthĩri a barabara makoretwo makĩrĩhĩra igoti rĩa igũrũ rĩgiĩ ũmenyereri wa barabara, na ũguo matirĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra magoti makĩria ma waki wa barabara. There is no country in our region that can afford to toll a corridor road, economically speaking. And it is a wrong model for Kenya to think you can toll Nairobi, Nakuru, or up to Mau Summit Road, because it can't work economically. Hamwe na honge iria ithitangĩtwo cira-inĩ ũyũ nĩ Ministry ya Ũkui, rũhonge rwa waki na ũmenyereri wa barabara KENHA, rũhonge rwa kũiga mbeca cia ũkũrũ-inĩ NSSF, hamwe na mũnene wa watho. The government is deliberately forcing NSSF to sink workers' money because it will never recover this money. And that is why a project like a road is deemed to be a public good. Public goods are never to be paid to use. And that is why you can never recoup money by charging. You build them using conventional taxes and conventional levies like the fuel levy. And this issue of tolling, definitely, NSSF is sinking workers' money. It will never recover. But more importantly, we cannot subject Kenyans who use Nairobi-Nakuru highway into paying for the road, yet they already participate in paying taxes. Kwaramio gwa barabara ĩno ya ũraihu wa kilomita 175 gũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 200, na kũringana na President, tabarĩra ĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire mweri wa gatano mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbui wa Njũgũna.